Tegi ogedi na berena kwirorera Inoro TV ithaa ria muthia ria Inoro rucini rwa umuthi ni ngukwirite kumwende atwambiriria thinacara ati ithaa riri tukorwo tukiaria uhoro wa kuigua kuria mashinani kuria matura-ini wa jiko kana mwananchi wa kawaida aroiga atia uturo uhana atia kuria mashinani na ndakura ati uratu gukorwo nake ni mundu oikaina muno ni mundu na ngumo ta Ndegwa Ndoi kuma kuria Murang'a etagwo Wambao ndaugo guo niki ni undu wa kuma ria twanireire message iria ciukite thini wa studio ni nyinge muno andu makenjira geithia Wambao ni tumuwe Wambao ni mobilizer Wambao ni atirite ikundi nyinge muno cia tumia Wambao ekwendwo muno ni andu a Murang'a Wambao geithikana karibu sana Inoro TV Neguo thengio ni tondu wa kunjita guku ni tondu ithu andu a macinani ni turiganagira uguo ni ndacokia ngatho neguo thengio ndakiri uguo ndirauga atiriri andu a macinani manjeraga haha ati no atongoria ureta ri twitire umwe wao nake arie ki mwananchi tuigue uria ground ikihana na ni wega ni tondu wa gwitikira guka nyambe nguhe mweke ukigeithie andu ndirona ningi muno muwaina nao na magwetereire wa mbere muno ni kugeithia maitu wa kaunti Sabina Wanjiru wa Sege haria ari ndamugeithia ni tondu ni mutumia unyitireire andu aya huthu muno na uhoro muritu giari oguo nginya andu aitura ria kwa ni moyo uguo ati ni tunyitagirira ni anyitagirira andu na njira nditu muno uguo ni ndamucokeria ngatho o haria ari neguo aigue ni acokerio ngatho ni we urarutaga mwega o ndingi no ngeithie mwanake wiho uraumira giti gia senate witagwo Nyutu Nyutu onake ni ndamugeithia rucini ruru ni tondu ronake akinyite o ikinya riu ria maitu wa kaunti Sabina Wanjiru wa Sege ndina mutarajiwa na ni ari kuo 2017 no kuraikia ya kuigana witagwo Anthony Sege ndari hindi ari uma macinani tuturaga nake ona iragwe kundu turari nake Macakaya no imaga maya agathii maya mangi tamucokeria ngatho na thie na mbere na kuruta wira ucio ni tondu utongoria umaga he mundu na ni tuonete eno utongoria aya thengio ni tukurora nginya uhoro wa utongoria uria Murang'a muratongorio na maundu ta macio no hi ni tondu wa mundu takowe Wambao no Wambao ikaraga Wambao ni kiekaga Wambao arutaga wira wa kurima na guthikiriria thina wa matura uria mahana na aria marabatara guteithio ni ndimateithagia thuru maitu wa kaunti thuru Anthony Sege thuru mweciru ucio uretwo senator itu uri magake Wambao nie ni makabebe na mboco igo twaraga atia ni njega toni turiaga na tukahuna aya uri maga cia kuria cia kwa cia kuria cia kwendia cia thuguri asa itingigana no cigane no ni tugitigagio tunini tu tondu migunda ndu no mikunde na ciari itu ni magiciarite andu aingi uguo haria wahe ukaiganira tondu kuria kwanyu kai migunda ni mikunderu no tukiganagira kuo tondu tutiragikombora neguo COVID era mutora atia maundu maku maria mokire matura-ini kuhana atia macinani kuhana atia murimu wa COVID ni turathie tukihuranaga naguo tondu andu ona ni mamenyerete horo wa gwikira mask gutiri mundu uroimagara atari na mask ni tondu ni mamenyete murimu uyu uria wikite andu na makiria ona amwe turamenya makarwara na makahona na tukamenya mundu ucio arari murwaru riu kuma kwagi undu wa kumenyekaga ngani arari murwaru COVID murimu wa COVID nduri na itheru murimu ucio ni utwikite wa kuhotomio tondu andu ni maremenyerera ike muhuko muhuteti atia ke muhuko uchumi ni ucokete thi ndu wa murimu wa COVID ni tondu murimu wa COVID ni utumite andu matwike ahoi amwe mundu tahoyaga tukamuhoi uri andu mainukire gicagi magitukora ri magitwongerera thina ungi
tondu mwana ndũngĩkĩmũingata ndũngĩingata mwana wa baba nginya oke mũrĩe kĩrĩa mũrarĩa na kĩrĩa mũranyua nĩ ũndũ wa covid no mahinda macio gũtararĩ covid nĩ mareteithagia na rĩu nĩ matuĩkĩte agwĩteithĩrĩrio atĩ kwa andũ mokire icagi-inĩ maumire gũkũ Nairobi magĩũka icagi-inĩ magĩtuĩka mũrigo na tondũ nĩ ciana citũ rĩ tũtingiuga nĩ mũrigo tondu ndũngĩgĩa mũrigo wa mwana waku no ũkũmwamũkĩra na tondu nĩ araumagarĩte rĩ eteithie rĩ na nĩ gwathũka rĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩmũrekereria nĩguo kũu matũũra-inĩ rĩ atongoria nĩ mokaga kũmũteithia mahinda-inĩ maya nĩ mũkayagĩra atongoria na makamũigua atongoria reke tuge atĩrĩrĩ nĩ magĩtũiguaga no maita maingĩ nĩ ithuĩ twĩteithagia kũu macinani tondu ona no ũgĩkorwo tarĩu ndĩna ciana ingĩkinya 5 njikĩirio nginya thimũ-inĩ yakwa ciana itangĩhota irabatara gĩthomo na githĩ kĩgeranio gĩtirakiumire no mũndũ agakwĩra ndĩrathire kwang'ania na ndinateithĩka ndĩrathire kwang'ania na ndinateithĩka rĩu ũndũ ũcio wĩkuo kwĩ mathĩna Kamau Akang'ethe kwĩna mathĩna maingĩ na thĩinĩ wa mathĩna macio tũtiugaga atĩ tũtirĩ handũ tũkoragwo tũkĩraumu president tondu president nĩ mũnene na nĩ agaire wĩra mũkuithagia ũmũrigo tũkuithagia arĩa twathurire tondũ twathurire ndutura 6 nĩ mwathurire MCA tũgĩthura MCA tũgĩthura MP tũgĩthura senator tũgĩthura mũndũ ũgwĩtwo governor women rep na rĩu president na thĩinĩ wa andũ acio rĩ wangomwe Kaneri macoka macinani arĩa tũiguaga ũgakĩigua mũndũ ũcio wa mũtwarĩra thĩna wa mũndũ rĩ nĩ agũkua na ũritũ tondu Kamau Akang'ethe niĩ wĩna thĩna nyonaga tarĩ niĩ ndĩnaguo rĩu ona gwakwa kĩroko thaa 1 ya kĩroko ngoragwo ngĩhũrĩrwo mũrango kwĩna mũndũ rĩmereire thibitarĩ na niĩ rĩ ngakĩra Ngai atĩrĩ no wega tondu ona kwĩ obica ĩyo ya gũka kũreherwo mathĩna rĩ thĩto Ngai na ndwĩ handũ wĩtĩtie gĩtĩ andũ acio tũkamacugurĩkĩra na Sabina angĩ magakoma thibitarĩ Kenyatta tũkarũmĩrĩra tarĩu ndĩnerĩ na nĩ njũĩ no marahũra thimũ me Kenyatta ndĩmatũmĩte nĩgetha mateithio nĩ maitũ wa kaunti mathondekwo ũguo mũtumia ũcio nĩ wa magegania na niĩ no njuge atĩrĩrĩ tũtegwĩkĩra ũteti rĩ tũrore wĩra wa mũndũ ũrĩa arutĩte tondu ingĩrũgama njuge Wanjiru wa Cege ndarutĩte wĩra no henanirie macinani kũu tũrĩ atumia akũrũ nĩ mahetwo matangi na ngiuga ũguo andũ akwa nĩ maraigua matangi ma maĩ nĩ mahetwo ngũkũ nĩ Wanjiru wa Cege nĩ ekĩte mawĩra maingĩ mũno ngũkũ ici maheo macokaga gwĩka atĩa nacio ngũkũ icio mũndũ arĩithagia agaciarithia ciake na nĩ kũrĩ manjĩraga mena maciaro ma ngũkũ irĩkũ icio nĩ ikundi nĩ iheagwo mbeca nĩ maitũ wa kaunti ciĩtagwo affirmative action fund na mbeca icio nĩ iteithĩtie atumia mũno tondu mbeca icio iticokagio Kamau Akang'ethe wona mwaheo rĩ no gũka kũrorerwo wĩra wa mũrutĩte tareke wamba ũtwĩre tondu ndona we wĩna ikundi nyingĩ mũno cia atumia iteithĩkĩte na njĩra hana atĩa nĩkĩ mekaga na mbeca icio maneagwo cia affirmative action mbeca icio maheagwo cia affirmative action nĩ tũgũraga indo kũrĩa andũ tũgũranagĩra ngũkũ ingĩ tũkongerera kũrĩa andũ marĩithagia ngũrwe na mbeca icio ta gĩkundi mũkonjorithia mũgacoka mũkendia kũrĩ ũhoro ũcio wa gũkomba mbeca gũciarithia tũgaciarithia mbeca icio okorwo nĩ mũico wa mwaka wabatara mbeca ũngĩkombithio ũkona handũ ũngĩkomba haha kũrĩithia ngũkũ na ngũrwe mũrĩithagĩria kwa ũmwe kana nĩ mũgũnda mũnaguo mwĩta gĩkundi kana nĩ twamũraga kũmwe tugatua o kiumia kĩu nĩ kĩa mũndũ fulani wa gĩkundi member kiu kĩngĩ nĩ kĩa mũndũ fulani wa gĩkundi mũndũ atuĩka member wa gĩkundi atĩa
Ike murora nigetha muge nyina Kamau ni akuingira gikundi-ini kira turoraga muno ri ni ukorwo uyu mutumia ungioneka mutumia utangihurirwo thimu oige nie ndikioneka thiini wa atumia tondu kuri atumia mungikioya mwikore mureiki magagikorwo na mihango yao na ni twendaga mundu ukoragwo erutĩire gutungata muingi tondu na hindi yo twikuu no turathomithania mikarire ya mucii uria twagirirwo guikara micii itu uria twagirirwo guikara na athuri aitu na ciana citu no horo wa itura na kaundu kari ungiigwa ge kumateithia ukamera mutumia mugikuyu mutumia we kuria matura-ini tondu mugiciraga auga gendaga atia mutumia ora we kuria matura-ini ri mutumia ndakoragwo na mathina maingi undu uria mutumia endaga kuigua mwana ni aheo basari ni athoma mwana ni aria ni ahuna na mucii wake ni waikara wega ndakoragwo na undu ungi na ndikio wonaga riria moka matuhenia to ni moka magatuhenia na tukaheneka andu acio moka na tucuka we mutumia kuheo gacuka we kuheo gatambaya no agatigwo na thina no rita riri ni turamathomithia tukamera atiriri cuka ungiheo na mwana age guthoma ri waruraku Kamau Akang'ethi thina atigirwo iriti thina ona ungithio heo mutu wa muthenya umwe ri kaba ungithie wenje mwanga utherukie na mwana athie ki athie cukuru riu ni turathie tukimathomithagia na tondu andu acio moka kuria macinani ni mahuthagira andu na njira njuru tariu ni mabangite uria mekurehere andu acio mutu no tha ici ndungireherwo no ihinda riu ngari goka cikururanitie turera ngakimera ucio tutuire nake guku ucio turoraga riria turi arwaru ucio ukaga mathiko sai wa murimu muririkane acio ni oture ni amarenda turenda no ti ugoka na mutu na turera kana na oria urakiuga uyu ukaga hindi ya ithurano na macukana tutambaya tutambaya tuigana na mutwendete muno kwanja inywa kwanja na t-shirt itaruranagirio moko andu magitunyana uguo ni mathakagira andu hakiri no ndi turathi tuki elimisaga yani tugithomithagia andu horo ucio tukamera atiriri Uhuru tari hindi akoima State House okia tuthurire mundu wa macinani we niwe na ngikorwo we niwe bathuranire tiga kunegena kuga nduri bara nduri mai nduri mwana waku mucii ndarathoma tondu we ni waikirie kuya eku ugakira tondu gakioha ni koko uria karina aya na ihinda ria guthurana ri ni ihinda inini muno tuthuranaga mathaa Amerika na matatu muturire waku ucenjie kana uture na thina uguo ni tumeraga tukamera mumenyerere muno ati mundu kaba uthure mundu tari kindu akuhete no turo waku ni ukwagira mutongoria tumuthuraga eki atia tondu ndaigwa wa gwita horo wa mutongoria ukaga cai mutongoria ukaga mathiko atongoria tumathuraga ni riri Kamau Akang'ethi tumathuraga ni ndu wothi wa nambere wa matura tau ni nguririkana mutumia witagwo Madam Nyaga MD ndamucokeria ngatho ndi haha tondu he handu turiga gucemanio toguo o gucemanio uguo ngimwira gwakwa mai gutiri na haria makinyite ri ni handu hakuhi tungihea miberethi tetandatu uguo na tuone mai anjirire rucio ni gatuma mundu Madam Nyaga hari ori ni ndagucokeria ngatho na riu twina mai haya ni atumanire atumire mundu wa kuria kwa mai witagwo Karanja na agioka agithima kwanja thimire itari kuo ngihurirwo thimu ni ndumire mundu na miberethi ni karekio nekirekio nake MCA arekio indo cia kuoha nake ndiramwita
ndiramwira atiri miberethi iho ni yarekirio nawe tuhindo cia joint nake ni arokire na ratuhira mai mau uguo kawega kanini tugacokia ngatho ni undu wako. Aya good. Tuke ku ikundi-ini wajira ni moragi maundu maingi ni mutaranaga wa bao no guo kwira andu kuya tucukana kurira t-shirt na guthura mundu morumanya ni nywe mukarira woguo ati ni mutaranaga nginya horo wa micii miikarire na kii giothe tondu micii ni yarituhire arume turarumio kurumio arume ni murarumio na gitumi kiria kiratuma athuri marumio ri mararumio ni tondu muthuri ni oke munyu kwi njohi ciigirwo kuria macinani kama gwa Kang'ende one njohi yo ni ya ciringi 100 kana ona 50 jigua ona 50 ni nyuagwo ya 50 ona ya kibau mundu ucio we uthire kurimia wi mutumia tondu muthuri ndari kindu arakunengere na kiria hara no atengerire na hau rugongo akanywe na ni acoka oka ambiriria gukwira hairio nawe ni urakimwira atiriri reke irio ihie hau haro koimira hau haro cia miciro ima na njira iyo na ni atumia ingi muno mathiete na njira iriku no nie ndimeraga matigathie na makuya athuri acio ni ciana tondu gikara na mwana nyumba ndungimuragia gia kuria munengere ari atiriri wa bao urenda kunjira mashinani kuria matura-ini mutumia agathie mafuti agathie kuremia mbeca iria ekuona hwa areki ifuti riake akahitukira nduka-ini akagura mutu akagura kiria kingi akagura kiria kingi agoka mucii akaruga no muthuri nake atinda kenyo tocoi twake bao kai athuri o mataruta wira ibao ici mararuta ku riu ri ona ngitinda wira ndwende guka ndegukuhe dina mbere ndegukuhe eguka arenda irio ni kuri magitigaga ai na ni kuri matatiga ni matihana-ini ni kuri ugaga igana riri riaga ina ni kanywe ririku no ni kuri utatigaga kundu kuingi gutitigagwo na ni gukoragwo bara muno ukaigwa mutumia ucio aroiga nie ona ndiwe ndokire guku gwika atia ni tondu mutumia ucio ni igereirwo to kuria kwena mwana urathoma thini wa muci ucio na mutumia ndangirekereria mwana age guthoma riu riria hari gikinya muthuri ni agukienda kuhurana ri ni akwaga kuhurwo riu athuri ni turenda kuga atiriri no nie hakwa ndimathomithagia atiriri athuri batikahurwo utue mwana ora winake gwaku nyumba ri umuheaga irio ande kindu akuheaga muhe irio tondu ni waku ugo ni niguo ndimomagiriria na bara tutiga na bara itiganwo nacio cia micii ni tondu ni irarehe hathara muthuri onake ungemutara atia muri atumia ria mukuona athuri anyu ku macinani ciana cianyu tondu no imo angi no ciana cianyu ni ciana citu muthuri uyu ri ingimutara atiriri mbere ya guthii kunywa njohi ri umenye gwaku kana kwina irio cirario akorwo wina mwana urathoma ri wikire hakiri ciaku hau uhoro-ini wa mwana ni tondu mwana ri niwe rucio rwaku mwana kama gwa Kang'ethe niwe rucio waku tariu muthi mamu wanyu angikuhurira thimu nde sukari na ngirara tanywite uguo riria uratungata mwana we ni uretungata ni tondu nawe ndugathinika maica maku ma thutha ndugathinika ni tondu ni warutire wira mwega na wira ucio ni ukarihwo na makiria ni ukarihwo ni Ngai tondu kaino yo ngikatia ungikuriha niguo uguo athuri ara marutaga wira mwega wa gutungata ciana ciao ona Ngai ni akenaga no riria warekereria mutumia ona Ngai ni arakara ni arakara haya njohi ici na ndawa ici cia kurefia na korokoro icio ciothe ri si matura-ini ri na kwina atongoria ri kwina andu ta inywe mwekuo ri mwikaga atia riu tariu uguo kama gwa Kang'ethe ri bangi ni nyutwo muno Muranga bangi ni nywe piu ni ciana citu cukuru ni ciana nini muno itaranywa bangi nginya secondary nyina kwende ndirathiete gwi principal
ngimwira ri turenda tuke form 3s na mena ciana form 3 twaririe ciana iriku to ciana ici ni kura irora tondu Kamau Akangethe gutingituika ati mwana aigirite muhituku ni ambiriria gucoka nathi no akorirwo he kindu areka atia arahuthira kana cukuru ena thina kurara githomera hi cukuru no yago korwo na thina tondu mahitia ma thukuru ri muciari ndarigagwo tari wigitwara mwana wakwa cukuru ni menya thukuru no ni njega kana ti njega ikuringana na uria njui na ni thukuru wanathomithiria ciana ciaku ingi uyu uri niwe bathukirwo wajita uguo ri ona ciana citu drugs Kamau Akangethe ni manyuite na njira nene muno atongoria mareka atia thirikari ireka atia thirikari ri ni muteithagia kweheria indo ici tari thirikari tugia atiriri wakorwo ni bangi iyo ri aria marendia ri aria marendia bangi ici ri ringi mundu urendia bangi ni aramenya ng'ania niyo ni nyendagia kana akirwo amenywo ni araiga bangi hari araiga tondu tacibũ wakwa witagwo Kamau wa Karurumo ni ageretie muno kuhurana na ndawa icio ona njohi agicemania na kimwana kinini kinyuite njohi akihura makofi Cibũ Kamau John Kamau kuma kuria Ngĩnda na Diana Maragwa mutumia itagwo Diana ni chief wa Ngĩnda ona ungi wetagwo na headman wetagwo Gacanja andu acio ni mageretie wigua handu hetagwo Maica Mathi Maica Mathi handu hau na ni hatumire wira uria ungi wothi ureme tondu wona mani na kiumia kimwe gaco igacoka uguo tutingiuga matirutaga wira no ni uria ingiuga ni atiriri ithuothe turute wira indo icio ni thukitie andu ithuothe turute wira mundu hake itura rirute wira wamenya mwana ni aranyua bangi kuria bangi irendio iranira onoko ni waku reke anyitwo ambe amenye njeresa magatia aya tondu wona wa muhithirira ri agatuika tuhu ndari hindi agateithika tondu ni ta kuhitha hitiria ahithirwo ni mutumia uria gicoka ikimuria Kamau Akangethe tuguthikiriria muno wa mbao wahitha hiti acoka ya kugaruka na kwanje ni o njuru muno tondu ni ria guikarire hakuhi nawe ona kabe wi hanene nawe tondu nduri hindi mutari nayo handu hariku handu hau tegio ndero ngugethia ni Dr. Fantas Maragwa ndageithika Dr. Fantas arajira kamugethia wa mbao ni wa gwitu gicagi na ni tuonete wira mwega koretwo akiruta guku Ngĩnda wa guteithia aikaria guku uteithagia andu ndi mateithagia ukaru we rutaga kiria guteithia ucio ko na unjiria wira waku ni kurima ndi mateithagia na riri riu ndaririra mundu ta senator ucio gwitwo Nyuturi no ti muthure koguo tutingemweta ni mutarajiwa na giti giake itirake ni wa Mbui wa Nyuto etagwo Nyuto no ti muthure twapetwo no ti uguo St Michael na skuli getagwo St Paul haria Gakoigo ene damia na ndaririra mundu ta Anthony Sege ni majiguaga na maitu wa kaunti ndamera he mwana we muci no thimwe huragwo mwana ucio no ndirero haha atiriri maitu wa kaunti no akuigue Keno Muranga mwana ucio wa Maragwa no kandarari matira muigwe matimuonete maitu wa kaunti no wakete kundu kungi no we nuragwo ni muonaga no angi marajira aca tutimuonete marauga guo tondu wa riri thiini wa kaunti othe ri Kamau Akangethe nawe wira urutaga waku tariu ukaga kuthaka nda cio tuku ni kuri mundu tuaga wira ni wira na korwo wi macinani ni wiritwo atiriri ukoragwo kiripoti andu aria mena mathina urege kuripoti ri andu acio no mateithike acha thini wa Muranga County maitu wa county ndari handu atathurite ward manager mundu uria angihurira thimu mundu uria ungihurirwo thimu thini wa ward 35 uguo kandara wakwa uri ni utaramarutira we wira no maitu esawa
maitu ni atekirite kugio tondu na ndire ndona ungi witikirite kugio ta Sabina tondu riria ugire ni athura nduri githe ndagitikira kugio gutake gwathurwo nge Murang'a tiga Sabina eti wa gucoka Sabina ni wa gucoka women rep tutire no gitoge maigithania na no tuge atiriri twina andu angi tuthurite nima no tutigwite andu ao matura-ini mundu wiritwo mundu murwaru unjire atwarwo thibitari tucugurike thibitari niranyita uguo atongoria ri ni ndanyita okay atongoria ya ri ni makona andu maigite kuria matura-ini macinani we tariu tuge tani wangu itwanjire Kamau heaga ndeto cia itura ria wodi okungigia murimu ngamenya one tondu ndakihota gukorwo wodi ndangihota ndagika ciothe riu ngandara kwinake ucio ni utaheanaga ndeto one we wi muheani riu nie kumagia ona no mahoririe thimu aya tau ndina andu meteire guthondekwo me Kenyatta ni itandaire thu no Wanjiru wa Cere makome kuma thondekwo we ni ugia atongoria biu ni undu wa andu to nie ni nyendete guteithia andu na ni njiguagira andu tha na nie Kamau ngihe thina waku nie ndikomaga aca hanaga murigo ucio ni ndeigirira na ona ndie kindu ngugwitia kana ona credit ngahura thimu gatigira no ateithika aya to ni nyendete guteithia muno na kuiguanira tha uguo ngiko ngigethurwo mundu tarenda kuiguanira thari nona ndagwiteithia andu wa bao tukenjia kwaria ni ugire horo wa uria mokaga atongoria kana ateti makamuhenia tari kwanyu Murang'a mwahenirio atia tariu ri wito moka makahenania atiriri gwi kabara keho gakuma hara he gwitwo Ngida uingire na kaharo ni maroraga haria megwikira campaign okoro barabara ni njuru makoiga barabara ni tuguthondeka riu tha ici Kamau akangethe kungiura to muthi tutingiona gwa kugira tondu yukaga gaitwo munyamo muiru itoi ni mutu iragwo uitagwo ku ti maramu iria njega ni munyamo muiru urogotagwo naku ogoko gaitwo Buraura gwatendera ona ndungitikira kwa ica nduthi tondu ngirundwa hau ni wainikanga wanyita tariu okoro ni ara marenda iti nginya mefiteti magera micii wakorwo na icembe mundu akwa icembe akurimithie aheo kura na we gakiuga urangora mugundari yakwa ni yake na riu tutimathuire to ni itu no wona arikia kuingira ritho ni riu Kamau akangethe no ritariri turona Ngai agituhereria mathina maragwa no ni wauga atiriri ati inyue atongoria ni mari andu wao ground koguo ni andu acio mataheanaga riboti ni mundu amenya andu ake ground kuringana tondu ona mweri atongoria ri matumanaga kuri nie kakiuria atiri watumwo nuri ng'ania rugamirire ng'ania ureke kire mutongoria tuthie mwira guteithie no ri mundu tondu ena thina ri no ndinge mwira coke ndungimwira ukakuwa undu ucio riu ngoyo undu ucio no rito na akakimuteithia thengi wa mbao thengi no racira ndandero ngugeithie muno kamugeithia wa mbao muno ni team ya mama aya geithia wa mbao ni Esther Gikungu kuma Ihumbo niguo ritagwo ati no atethirie mundu wa kuu waunekete kuguru Ngai akurathime aya cirwacia na rauga atiriri akwa kuria Kirinyaga Kamau ni tuhanana na mutumia ucio guku Kirinyaga kugia atongoria community iteithike I like her na ni mutumia urakimenya maundu ni cirwa Kirinyaga wa ciana wa Kirinyaga ona kekaga uguo wikaga nderwo ngwire atiriri ya gatanga ni guteithia gatanga kana we wiritwo tariu haha thimu-ini yakwa ri ndironire ndumirwo mundu wina biru ya thibitari ya Kenyatta ni andu a Mathioya nie ndiwe kuga wi waku
gite ndonire no ningĩ gũteithia. Aya riu ri hena kairetu ge kuria Gatanga kena growth ya mutwe na no ku breed kara breed nginya na matu kairetu ko ngia gubatara guteithio message ya tumone Petra Jerry ko he kairetu ge Gatanga kena growth njoru muno ya mutwe kairetu ko gateithio na gitumi gia kugo gwore ni tondu ni njui Sabina Wanjiru wa Chege maito account ya Muranga niwe chair wa kamite yogi mwa mwire thini wa bunge koguo murigo ne kukuwa tondu mwana urenda guthii thibitari Gatanga maitu ni guteithia na kwina sub county manager kuu witago wa Tekira methe wa Tekira na ni kumenyithia maitu horo ucio. Aya no wauga ati uria muhenagio enda campaign mundu ne akaginya ko ya icembe agakuremithia ni tuonaga ciana cianyu cia yuthire uria ihuthiragwo na ne ateti amwe na njira tari njega mukuociragia mukuwa